Njeri wa Muigai riu ero hage na msimamo miario kathutha wake kwanirira mito na cama wa gucoka kihiko-ini kiao na Muigai. Ni wamenya ni ahikania ugwika atia kuguruka aya. Fans a Njeri ni marakara muno riria maigua ati thutha wa maithori na ruo ruria Njeri anatariria rwigie kihiko giake kuri Muigai arenda gucoka ringi, andu riu makimwira ndagacoke guka kumaririra wona aingira ringi kihiko-ini kiu. Ucio nani riu ndatigwo ndi oikana ciana watigwo mwihoko eni muthia kuruka eni riu we ni urutire ngoma korwo niwe ni ungika ati. Njeri aingira nenda-ini ciake aposti mbica ici ciao na Muigai ciana hau gatene, auga ati kumaga ni gucokagwo, acoka tag murata wake, auga cieka kiwendo na amwira Grace Destiny uka undeithia gubanga nguo. Andu makira Njeri wona etikira gucoka ndakanoke kumaririra ringi. Uyu agwa na amwira ati ni mwaki wa mwiri uramuthumbura na wona wahora ni agukorwo akirira, akimwira ovulation is making us look like liars. Ai Njeri, ile gitu gonga mtu after ovulation, shoka Njeri mumete kuraihu. Uyu akiuga ovulation has won again, wait if you will feel the same after ovulation. Wo urauga Njeri ashoke kana atige? Twaranirie down the comment section no ka make sure ni urahihinyaga kengere kau niguo hingo ciothe twa posti ugakoragwo uri wa mbere gukinyirwo tucamanino wa next one.